Good, thank you muno ogethi na mbere na kwirorera Inoro TV haria hothe uri ari thaa imwe na nuthu cia rucini ni twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji na riu twi ihinda ria ndereti na ni tugukwirite rucini ruru rwega tukorwo na muthuri ugwitwo Maina wa Njenga ni arikitie gukinya guku studio nigetha twarie cia thayo cia urumwe cia unyitaniri ona haria turi na turorete nako ciuria iria ngomoria ni iria mukundumira kwitukira SMS namba yakwa iria ni 22488 na ihaha metha-ini na ni iraruta wira. Chairman, yes, Maina wa Njenga mwega rucini ndemaga muno rucini Njoroge anjira atiriri wa Githinji wa Githinji koragwo nake anjira ungeithirie chairman muno ndageithika muno wageithika twirega-ini ukuria Ruiru twirega-ini Ruiru gutiakire maundu maingi muno Ruiru no mbere ya Ruiru ri ni twathiete kuria kundu gugwitwo Murang'a ni kwari na men's conference ni ki murenda na men's conference kuu tutiagicamanitie kuu arume atheri ndui ona group cikoragwo ci nyingi cia atumia kwa ni weekend ukaigua atumia ni maracamania itu ikiuga atiriri kamera yakwa ni kudaro neno tukaigua atiriri atumia ni maragicamania riu tutiakiamurio na ithuĩ tukona mucemanio wa arume nigetha na ithuĩ tugicirire uhoro wa micii tondu micii ndiragithuka andu matikinyuire njohi muno maremwo ni micii yao ini andu gwatuika gutire na wathani mwega riu ni turenda andu macokie micii na irugame na andu makorwo makimenya ati arume ni wene micii na nio ituge cia micii na aria matari maramenya uguo mamenyekirira no makagicoke gicoke thiini wa micii yothe nigetha arume moe jukumu ciao iria magite gukorwo mena cio. Good, kirira gigucoka atia micii-ini ni twaugire hindi iyo ati ni tuguthondeka cells akorwo ni thiini wa itura ri gakorwo na group cia andu 12 athuri aria meiguite na andu marugamite wega na athuri acio matongoria uhoro ucio wa kurugamia kirira nigo kundu gukorwo na athuri acio a Gikuyu aria moe Gikuyu mekuhota kuonia andu aria ngeraini nigetha ithuothe turumire mutaratara ucio we ni ui kuma hau kabere Gikuyu-ini ni twari mutaratara ni twari kirira ni twari thingira ni twari maundu maria matongoragia Ugikuyu ona ni twari na mahoya maitu riu tugakiuga atiriri muthuri ni acokie mucii wake athuri ni matige gute mathaa maingi muno makinyua njohi tondu makorwo ni maranyua njohi muno kirira ni gicokete thi muno tukarekereria anake aitu airitu aitu makora gakora gutire na order riu men conference irenda atiriri andu rui rucoke mukaro nigetha bururi urugame bururi ugie na thayu ugie na wendo na urumwe ni tondu muthuri angirugama na arugamie mutumia wake wega riu bururi no aikara wega niguo hati kindu kingi turenda haya riu ri ni mucagurite athuri acio ri ni mamenyekete ni athuri acio ndikuga ni mamenyekete othe tondu tutingihota kumenya athuri othe rita rimwe no ni turokiuria andu aria moe uhoro wa kirira mamberie gutucaria na ithuĩ tumacarie tucaranie tari muthe thiku igiri hituku ri ndai na chairman wa Kikuyu Council of Elders ekwetwo Wachira wa Kiago ndai na vice chairman muthuri wa kuma na hau Nyeri na andu acio othe ni ndiramoria marute athuri na ciama ici cia Ugikuyu nyingi ciguku thiini wa Central ri cirarĩrĩria uhoro wa Gikuyu ri kwina Kikuyu Council of Elders kwina kiama ndundu cia mau group icio ciothe ihote gucokanirira makome kindu kimwe nigetha riu ri matuonie mwongozo tondu na ithuĩ turi thiini wa ciama icio ri tukorwo twi kindu kimwe okorwo ni athuri macire me kindu kimwe tariu ni turaugaga atiriri no tukorwo twina mahoya manene muno makuruga mwaka ukinyia mwisho wa mwaka ri tucemanie handu hamwe tukorwo twina mahoya ma kuhoera bururi tuhoere thayu tuhoere anake aitu na riu ona anake aya ri makorwo magicemania hau mamikirwo ni athuri na marathimwo uguo niguo tureciria nigetha riu kuria kuratuika ati anake ni marogoma ri
athuri makĩrũgame marũgamĩrĩre ciana ciao tondũ kwĩragwo andũ matagũcira rĩ matingĩhota gũthiĩ na mbere. Haya nĩ tũka harĩ ũhoro wa anake. No ta twĩra atĩrĩrĩ chairman Maina wa Njenga, ndiũ ũrĩa mũgwĩka nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa kĩrĩra kĩogomu. Nĩ tuonire kũndũ ta Shakahola maũndũ marĩa mekĩkire kuo nĩ tondũ wa andũ kũheo kĩrĩra kĩogomu. Inyuĩ mũgũkorwo na mawatho marĩkũ, mikakati ĩrĩkũ mũkũhũthĩra nĩgetha kuona atĩ kĩrĩa gĩkũheanwo nĩ kĩna ũguni nĩ gĩa gũteithia no ti kĩrĩra kĩogomu? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩra kĩrĩa tũrenda kũheana kĩitũ rĩ na airĩtu itũ rĩ mũno kiumĩte kĩrĩkanĩro-inĩ, tondũ kĩrĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ tiga nĩ marĩtwa macenjirie rĩ, kĩrĩra kĩu original kĩaumĩte gũkũ Africa. Ona mutha nĩ waiguĩte aumĩte gũkũ Africa, nĩwanyita, na gũtirĩ maũndũ maumaga hega. Nĩ waiguire nginya Musa agĩciarwo kwarĩ na thĩna mũingĩ mũno, no nginya angĩahithirwo tondũ Farao nĩ augĩte no mũhaka oragwo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe maũndũ marenda kũrũgama no nginya andũ magitĩre kĩrĩra kĩao, na kĩrĩra kĩu kĩa Mũisiraeli kĩhana kĩa Mũgĩkũyũ. Ũguo mawatho marĩa Mũisiraeli anengereirwo nĩ Mwathani no maathani ma Gĩkũyũ nake arĩ namo, tondũ niĩ ndionaga difference. Nĩ mũtamũkĩre wa athuri arĩa maragwetwo harĩa kwĩna Paũlũ, kwĩna Kamau, kwĩna kĩ, no rĩu kĩrĩra no kĩmwe na Ngai nĩ ũmwe mwene hinya wothe. Hĩndĩ mwauma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Keno, tũcoka nĩ twacemanirie Ruiru hĩndĩ ya igongona rĩa Waithĩra Mũithĩrania, ngathĩti ya The Standard nĩ yandĩkire rũgano page ng'ima na ĩkĩũria kĩũria, na nĩngwenda tuone ngathĩti ĩyo ya The Standard ĩrĩa yandĩkire ũhoro ũcio na ĩgĩkĩra kĩũria kĩnene mũno nĩyo ĩno. Nĩwona hau ĩrauga atĩa rĩu ngathĩti ĩno? Nĩwe ũcio wa mbere wĩ hau mbica-inĩ, ngũtua gũkũ nĩ ũkĩingĩra Keno, kũu nĩ ngĩingĩra Keno, ĩroria what is Maina Njenga up to with the push for New Mount Kenya Group. Ngwĩciria ngathĩti ĩyo nĩ ĩrutĩte wĩra mwega nĩ ũndũ wa gũkĩũria kĩũria kĩu. Na kĩrĩa tũrenda thĩinĩ wa Mount Kenya rĩ, tũrenda andũ macokanĩrĩre na marie na mũgambo ũmwe. Hĩndĩ ĩrĩa mau yatonyire mũtitũ rĩ, yatonyire mũtitũ nĩgetha andũ magĩe na wĩyathi, na marũagĩra wĩyathi na ithaka bũrũri wa Kĩrĩnyaga. Na thutha wa kũrũĩra wĩyathi na ithaka, onakorwo nĩ tuonire wĩyathi hĩndĩ ĩrĩa Jomo Kenyatta agĩũkire rĩ, bado nĩ twagĩrĩirwo gũikara na unity ĩyo twarĩ nayo kuma kĩambĩrĩria. Nĩ tumĩte harĩ Kenyatta, tũgoka harĩ Moi, tũgoka harĩ Kibaki, tũgoka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru, na tũkarĩkĩria haha na harĩa tũrĩ ha Ruto. Unity rĩ ndĩra affect. Ta rĩu mũthegi wa rũrĩrĩ nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo wĩna mũndũ, na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ nĩ rũkoragwo na ngwatanĩro yao ya ũhoi wao ũrĩa mahoyaga. Ithuĩ twahoyaga tũrorete Kĩrĩnyaga, athuri nĩ mahoyaga, nĩ marutaga magongona, no tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda tũkona mũtarata witũ. Onakorwo kwĩna Ukristiano rĩ, nĩ kũrĩ African Christianity ĩrĩa ĩra affect andũ aitũ, tondũ rĩu ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka Israeli ona tũngĩka atĩa, tũrĩ airũ arĩa nĩ a ngothi njerũ. Ta rĩu ũngĩrora tradition itũ African na andũ acio rĩ kũraihu, no rĩu maũndũ marĩa maragwetwo harĩa, ũhoro wa irumi, ũhoro wa kũrathima, maũndũ macio na Gĩkũyũ-inĩ nĩ kwarĩ. Tũgakiuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mangĩrũgama wega na ngurubu citũ irũgame ci hamwe, na tũcoke tũcarie mũndũ witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru wa Muigai wa Kenyatta onakorwo nĩ mũramugĩrĩria rĩ, Uhuru nĩ aheo gĩtĩo. Na ũmũthĩ nĩ birthday yake. Na ũmũthĩ nĩ birthday ya Uhuru. Na nĩ tũgũcerehekea birthday ya Uhuru kũndũ na kũndũ. Ona kũrĩa Jubilee headquarter kũrĩ na keki ĩratinio kũu, kũrĩ na keki ĩngĩ ĩratinio Gatũndũ, kũrĩ na keki ĩngĩ tũgũtinĩria na kũu Gĩthũrai. Maũndũ maya mothe rĩ, Uhuru tondũ nĩ athanĩte mĩaka ĩyo 10 rĩ, nĩ aheo gĩtĩo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya, nĩ atige kugĩrĩrio. Mũthuri agĩkorwo nĩ akoretwo ho arĩ ona kĩndũ gĩa gũtũteithia. Ta rĩu nĩ tũrauga nĩ tũkwenda ngwatanĩro ya athuri othe a bũrũri wa Kenya tũcemanie
haria kirima-ini mundu wothe rauga na unit ya kirima ri tucamanie hau na turona haria hega ni Nyeri na athuri riu ni kwaraniria mararaniria ndio maratwirire atiriri no matithondekera mucemanio wa mahoya nigetha tucemanie handu hamwe tucarie unit ya Mount Kenya tondu unit ya Mount Kenya andu me united ni mekuhota kuruta wira wega ni mekuhota kwaria na ciana ciao tariu ngirora ikibu kuria marakinya irauga ni kuri hindi gakinya aciari macokerere ciana ciao na athuri nao macokererwo ni ciana ciao nigetha bururi ukorwo wi kindu kimwe tondu andu ni morire muno njohi ni akuire andu umaraya no ateire andu hatiri andu mararia kindu kimwe tariu ngirora tariu mathaa ma hwaini uguo ri anake othe ri me metha-ini makinyua kuria mathiaga kuhurira rwimbo ri kwina nduma ona kiria andu maraririria kuu ndungimenya niki aria mwinao metha-ini ni andu mathukumire tene mwanake wa miaka 20 ri hau akinyua ena Guinness yake ringi auma na ngiri hure na 500 thiini wa bengi we nduri kindu na nduranyua haha rucio rwaku rugakorwo ruhana atia tukauga ni tukwenda unity thiini wa Mount Kenya tuteithie ciana citu ici irora na njohi ndawa cia kulevya maundu maya maingi maratuma maundu maria guthii na mbere ri mundu amenye atiri agukinyia miaka 18 ri ni muthuri wagirire kuwa na mucii wake uguo unity iyo turenda ri ni ya maundu ta macio no ni kuri wiathi wa mundu gwikara maica make na uria kwenda ni kuri wiathi wa gwikara mundu maica make no riu wiathi utari na watho ri ti wiathi mwega tariu ona riria tukire guku kwa Inoro ri hena katiba iria twoka tugiukaga twero twambe tuikare haria tweterere tunyuage tumai hau na hatire gacai twakireherwo hau hanyuagwo tumai twaikaranga muiritu akatwira atiriri ni mwendekana haha riu tutangiragana na watho ucio wi guku ri tutingihota guthii na mbere uguo handu hothe ni hendaga watho kwiragwo freedom without limitation is not freedom no muhaka gukorwo na some limitation ya gukwira atiri kwina freedom kuma haha nginya haha no na kuma haha nginya haha ri ti kwagire utiagireire gutiri mundu uragithia mundu anyue njohi no riu njohi ino ri maumirira ma njohi ino ri ti kindu kiega we ni Kamau kana ithe ti Kamau governor ni uraiguire muthenya ungi haha andu megutumwo makangora thaa 8 cia utuku magoka kungora thaa 8 cia utuku ithe tiguo ithe tikuingirira freedom ya mundu na andu acio ri ni urona maroka thaa 8 micii 10 rita rimwe urenda kunjira kuti kuingirira wiathi wa mundu na ni wiathi uriku urauga twinaguo korwo mundu ni agukora thaa 8 cia utuku ri nduri kuo ri akaringaringa akaigua gutire mundu ri agatua ri agatonya akaiga bangi akaiga micinga akaiga kiri wacoka wi Nairobi ukerwo ati niwe mwene ri nawe Kamau wa Kang'ethe ri ndenda gukuria atiriri wina mucinga ri ni gukua ungikua uthii haria hothe urathii naguo kana mucinga ugitiga nyumba ungikara mucinga utari na trigger na utari na serial number kana na murotu kana ungikorwo wina mweru wa gukugitira na wa kugitira maica maku riu icio ni propaganda ni hari andu marathukia unity ya Mount Kenya na tongoria mwe thiini wa Mount Kenya ino ri ni marathukia unity itu tariu ngirora Kamau wa Kang'ethe Rift Valley Rift Valley kiama giki uraigua kia UDA ri kiu ni kia Rift Valley ni kiama kia Rift Valley na gitongoretio ni William Samoei Arap Ruto na niwe president wa bururi uriko ucoke ume hau uthie Githumo kwina kingi kiretwo ODM kiama kiu gitongoretio ni Baba ume haha uthie na guku uhe kiama kingi kina haha Haikamba kiretwo Wiper kiama kiu kiretwo Wiper ri kina Kalonzo Musyoka gutire ruriri rutari na kiama kiao ithui Mount Kenya turaikare tutugege muthenya uria tukerwo tuingatwo UDA kana tuingatwo ODM kana kiri tukainuka ku mugukingatwo atia na nyumu na deputy party leader deputy leader wa UDA akiri mushimi wa deputy president Rigathi wa Gachagua reke ngwire kindu kimwe na share ya nene ya Mount Kenya gutira makania gutire share thiini wa Mount Kenya
gutire share thini wa Mount Kenya. In fact ni share thini wa Mount Kenya ni kindu ta 20%. Tari ungirora thini wa ministry othe aria mekuo ri no wona kwina ministers thitigu no PS ni ndakuhe hau mwaki utuirie riu agikona ni tukuiganania shares ici ri no tukiana na president ona PS agituika ni witu ri riu tutina minister teri kana tatu ni kana tatu Eho aige akuyo mugwanja na akuyo mugwanja mawaziri yes ona ko ni mugwanja ri tutikiongerera at least tuikare 50-50 niki koro we ni president no ni deputy ri tutikare 50-50 ni ndirauga atiriri tari ungirora thirikari ria yari na Uhuru ri na William Ruto ri William Ruto ari na ma minister make nuthu na Uhuru ma minister make nuthu ni gwathia gukonekana ni kurathie wega riu turauga atiriri Mount Kenya ni rugame uguo na merugamia na kiama kiao nigetha twatua gucira ri twathi gucira na UDA na njirere yagereire tugathi gucira na ODM na njirere yagereire tumete mucie okay urenda kwa thaa ici uguo kore gutingicirika thaa ici gutingicirika tondu cira wothe angikona uracirwo wa UDA uciragirwo na kuu Rift Valley ndurathikiririe uranyita na kiama kiu ni kia andu acio ithui akorwo ni turenda maundu mega ni turugamie maundu maitu guku kirima iguru toguo aria marugametie na kuria kunge guothe kangwire atiriri tariu ungitua kuga ni ukuhikania ri ndu caragia muci ugathi ukagura mugunda ogaka no hikanirie kwa baba wanyu kuria uciariirwo nyumba iyo riu riria maratwira mundu atonye nyumba yake uhikanirie kuu ri ni ndiraiguana na andu aya tondu riu hau niho turahitania nao na nikio ukuona atiriri ni ona twina baba haha ni ndoraga ngona mundu uyu ri mundu uyu tutiratwara na biu tondu riri atua gwita njaruo ciake ri citaga ciothe cigathie na kuria Bondo cikari na mugambo uriku makari na mugambo tariu turari na gwitagwo Kitui tuthiete gukungwira ushindi wa mundu gwitwo wa senator wa Kitui Wambua ndonire andu acio othe okorwo ni senator governors MCAs everybody andu acio ni maracemania hau governor ndiroria atiriri Gachagua ni aretanire na haha muhotarie na haha handu harathakagwo golf ona gutuika ni ndinagitwo no ndiroria kira kiragiririe njitwo nani ni njagi ni gukorwo ngitumirwo marua kuria guothe kuracemanio Mount Kenya tondu ni ndi party ya Mount Kenya ndi mutongoria wa Mount Kenya na uhoro wa kuga ati mundu niwe muthigi tondu ni atuika vice president iri deputy president iri tiguo kuri muthigi ni kindu religious uguo agikorwo deputy president niwe deputy president wa republic ya Kenya ri ni mwa uria maiguithanirie na Ruto no hau hena utiganu muno na muthigi wa bururi wa ruriri tondu muthigi wa ruriri is something religious toria mutha anengerirwo muthigi ni Jehova akirwo nyita muthigi uriku uguo muthigi uyu wage ni gukorwo na athuri a kiama agiku na mumbi no riu ri horo wa thirikari wa boikera kando ithu tucarie muthigi na nikio turauga nikio turauga ni turenda mutongoria uria wari kuo witagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta uria watongoririe bururi uyu na njira njega muno na gicoka akihakwo ndoro nene muno toria nani ndirahakwo ndoro thaa ici ngiragwo ndi wa bangi na ndi bishop ndirahakwo ndoro ngerwo ndi we wa bangi we ni wendagia cooking ndutekaga nigetha andu kaheo ritwa riuru riu magacoka miaka 20 yahitukire 30 yahitukire ri niguo kwari na group yetagwo Mungiki group yo ni yathirire kuma hindi iyo nginya thaa ici ri na ndagire mataito mangi ri ngikitwo bishop ri no ndiraca tongoria kiama kia Azimio ri ngutura njitagwo ex Mungiki kai taito itacenjagia urathikiriria wauma haha wahaica ngari no ukabatithio na ngari yaku njage ni kwirwo bishop fulani wa fulani wa kanitha wa Hope International uranyita ni abatithia andu ngiri 5 ni chairman wa CIM Christian Independent Movement
Christian Independent Movement twina makanitha 5,000 makanitha maya 5,000 ri nĩ marehaga like minded andũ arĩa maragia ũhoro wa Jesus Christ tukamarehe hamwe. Ta rĩu thikũ 2-3 cirathirire tũrareha Safari Park nĩ ũndũ wa kanitha wĩtagwo Life Ministry tũgĩcokanĩrĩria andũ na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka mĩingĩ kanitha ĩyo ĩrutĩte wĩra. Ũkĩambĩrĩria December nĩ tũgũkorwo twĩna kanitha wa Rachel Maria nĩ gũkũngũĩra mĩaka yao ya ũrĩa makoretwo makĩruta wĩra. Rĩu andũ acio nĩ manduire ciamani wa kũrũmbũyania maũndũ macio mothe tũkanitha tũrĩa tũingĩ tũnini tũtarĩ thauti nĩ wanyita. Rĩu makĩndua ciamani rĩu rĩtindaga ũkĩnjĩra ex Mũngĩ boss nginya rĩ no mũhaka andũ maheane gĩtĩo. Wauma haha ũrarĩ cibũ rĩu ũgoka MP ũgoka senator ũgoka governor rĩu ta rĩu rĩ no ngũ address atĩ former street boy angĩkorwo arĩ street boy nĩma mũndũ nĩ acenjagia no mũhaka ũgacenjia ũgatuĩka mũndũ ũngĩ. Thank you Bishop. Rĩu kĩama gĩkĩ ũraigua mũtarĩ nakĩo rĩ waikia maitho warora rĩ nũ ũgũtongoria mĩhang'o ya inyuĩ kũgĩa na kĩama? Niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ ndĩrona athuri aya Gĩkũyũ na Mũmbi ndĩramona handũ haha hena Kikuyu Council of Elders hena kĩama nĩũrathikĩrĩria na hena athuri a bata mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ. No wenyewe Bishop rĩ mako marĩa gayũkanu rĩu nĩ mekũiguana thĩna ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ nĩũrona kahũa rĩu ũrĩa kahana kahũa rĩ tũtanatonya gũkũ tũrĩ rĩ kahũa kararĩ na thogora, macani mararĩ na thogora, makadamia mararĩ na thogora. Rĩu indo icio ciothe rĩ nĩ igwĩte. Haya rĩu ũrenda athuri aya nĩwathikĩrĩria rĩu gũtirĩ arĩa makĩheirwo wĩra ũcio wa kũrũgamĩrĩra kahũa na kĩ nĩkĩ kĩratũma thogora wa kahũa na macani ũgwe thĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ hinya witũ nĩ mbeca, tũtiramakania nũ ũrathana no tũgĩe na mbeca ciringi na nĩwe ũtarĩ na ciringi ndũrĩ mũndũ ũngĩkwarĩria. Rĩu no mũhaka tũgĩe na mbeca na nĩkĩo tũrauga tũkwenda kĩndũ gĩtagwo one man one shilling one vote. Hĩndĩ ĩrĩa tũraragia ũhoro wa maũndũ macio tũrauga atĩrĩrĩ rĩu we ũngĩkĩrora kang'ethe rĩ thĩinĩ wa Central Province ĩno rĩ Central Province ĩno population ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ population nene mũno na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ hatirĩ bata wa kuongerera makaunti tondũ makaunti maya marongagĩrĩrwo kũrĩa Baringo makongagĩrĩrwo North Eastern kũndũ gũtarĩ andũ. Ũguo no mbeca marenda kũrĩa ithondekerwo ngavana fulani. Haya rĩu athuri nĩ mekũiguana macokanĩrĩre matongoria ũhoro wa Mount Kenya kũgĩa kĩama. Kenya ngũrĩkĩrie haha ambunge aya tũrauga tuongererwo rĩ tondũ niĩ ndĩra support ambunge mongererwo rĩ mũmbunge aroka na mirioni 100 cia CDF rĩu tũngĩongererwo ta 70 rĩ especially gũkũ gwitũ Mount Kenya rĩ ndona icio ta billion 70 ikuongerereka thĩinĩ wa bũrũri handũ haha hena mbeca. No rĩu kaunti rĩ cirongererwo na kũu gĩthaka-inĩ kaithe mwĩrĩ no mũhaka andũ aya magĩe na ũgĩ na no mũhaka tũcire kwĩragwo nyũmba nini ĩciragwo ũtukũ yahoto ĩgathama ona yahotana no gũthama ĩthamaga ndĩtindaga hau. Ũguo tũkera andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩ tondũ matiga inegene kana nĩ ũrathimirwo na UDA kana ODM kana K kana Jubilee wewe Mũgĩkũyũ ũkĩinũka kwanyu na akorwo mwĩna ciama 5 kwanyu rĩ wewe Mũgĩkũyũ tũcarie unity ya Mũgĩkũyũ ĩrĩa ĩngĩhota gũtũruta ũkombo-inĩ ũyũ. Nĩ we thĩinĩ ithuĩ twarũmĩrĩire bũrũri ũyũ Gĩkũyũ Embu na Mĩrũ tũcoke harĩa twarĩ kuma kĩambĩrĩria na gũtiramakania nũ wĩkuo kana nũ wĩkuo ithuĩ othe tũnyitane na twĩtĩkĩre athuri ũrĩa megũtua ũrĩa tũgũthiĩ tũtige gũkorwo na njĩra 2 3 4 twarie na mũgambo ũmwe ũrĩa ũkũruta bũrũri ũyũ witũ ũkombo-inĩ. No wende kuona ngeithi gatagatĩ ka Deputy President Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na the 4th President Uhuru wa Kenyatta? Ngeithi tirĩ na thĩna. Ngeithi ndũyona ti hĩndĩ makĩambia kũgeithanio nawe thĩ mũndũ ndakoretwo PA wake ndĩ ndakoretwo PA wa mũndũ ũyũ nĩ thimũ matarĩ nĩ ona thimũ matiaragia. Tiga maũndũ maya ũrona ma siasa gũkũ
andå nä marekwo maranä kä rä a tå renda nä atä rä na nä kä o ndä raugire må cemanio nä ngwenda må cemanio na ndä rahå rä ra må ndå gwä two Uhuru thimå ndä ramwä ra nä ngwenda tå cemanie må cemanio må nene må no å rä a å gokwo må nene må no ngwä ciria gå tirä må cemanio å rä woneka ta å cio å rä a tå gwä ta na tå rauga må gä kå yå wothe å kinyä tie mä aka 18 tondå nä decision maker tå cemanie hau Nyeri rä u nä kwaria tå raria kahinda kanini nä å kå njä ta haha na ngå tarä rie date å gå thondeka date rä ngä å he wiki ä mwe kana 2 kana 3 tå ke haha ngå he date na andå othe rä u nä gå cira tå racira nä tå cemanä tie na Kikuyu Council of Elders na ciama ici ciothe na nä tå raria na Uhuru na nginya ngeithi icio cia må ndå gwä two må ndå å cio wangwetera haha ona gå tuä ka nä akä ngorogaga må no nä rathikä rä ria no nyende makä geithanie na makä aria na Uhuru agäkorwo å guo nä guo gå kå rehe thayå rä gå tirä na thä na å wothe aya akĩngũria atĩrĩrĩ Bishop chairman wajua chairman wa ikundi cia Christian Independent Movement yes CIM mũranagia kĩna thirikari ndigå cia harä thirikari tå koragwo twä na thä na nayo thirikari nä andå erä kana atatå arä a monaga atä mwanake å yå rä nä okä te må no ta acio marabangä ra å horo wa kå ndehera bangi rä ä yo ti thirikari nä må ndå å rabanga gakundi kake ga thigari ciåkaga 20 cikoragwo ci 20 nä njå ciothe ti kuga atä nä Kenya Police ĩngoraga na Ikuru na kå rä a kå ngä andå acio maumaga na haha kä rä ma igå rå nä å rathikä rä ria na andå acio othe rä nä o mokaga na ngari ä yå ire bangi ä yå ire cocaine ä yå ire everything na mabanga tå kona me thä inä wa social media mabanga o macio rĩ makorwo nä mo mokorirwo kwa Maina wa Njenga nyũmba kaĩ mũndũ ũyũ rĩ no ngĩkorwo ndĩ na bangi na Ikuru bangi ĩno nyone nĩ ndakorwo nĩ thirikari ndĩmĩ transfer ningĩ ĩngĩ njũke nyambĩrie kwendia gũkũ kaĩ ndĩkĩrĩ mũkĩigua atĩ ona hau ndũngĩkĩrora ũngĩkorwo nĩ wakĩnyitwo na bangi nĩtuge nĩ ndakĩnyitwo na bangi na Ikuru the following day rĩ no ngĩiga bangi ĩyo nyũmba kana ngari-inĩ kweli ithe to ngĩcaria handũ hangĩ kana ngĩnengera mũndũ ũngĩ akĩnyenderie tũrauga ndinirĩ na thĩna na thirikari na ndirĩ na thĩna na mũndũ ũyũ wacagũrirwo wĩtagwo president wa Kenya niĩ kĩrĩa ndĩ na thĩna nakĩo nĩ mũndũ ũrĩa ũngorogaga ũrĩa ũtindaga akĩnyanĩrĩra gũkũ kuma rũcinĩ nginya hwainĩ agathiũrũrũka akĩaragia ũhoro wakwa akiugaga nĩ ndĩrakama ng'ombe cia andũ niĩ ndirĩ ng'ombe cia mũndũ ngamaga anake acio marauga nĩ makamaga ng'ombe cia andũ rĩ gũtirĩ mwanake wĩna meciria macio andũ othe nĩ mathomire hĩndĩ ĩyo twakĩrĩ tũmwana tũnini tũtiarĩ kanyamũ thaa ici nĩ twatuĩkire athuri hĩndĩ ĩyo twaciragia ta ciana rĩu nĩ twatuĩkire andũ agima na gwĩka decision hĩndĩ ĩyo rĩ tũtiakĩrĩ nginya iratũ ũguo tweragwo noguo angĩ meragwo atĩ nĩ cũkũra yes nĩguo angĩ meragwo nĩ maraya nĩguo andĩkĩ angĩ marĩ mĩitũ nĩguo andũ acio othe thutha wa gũtonya kanitha na makĩbatithio rĩ kaĩ mũndũ atagarũrũkaga ndagarũrũkaga na gatuĩka mũndũ mwega rĩu nĩ tũtitie kũ dwell on the past nĩ tũ dwell on the present and the future haya rĩu andũ acio aingĩ ao mekaga atĩa nĩgetha makona andũ acio rĩ nĩ magĩthomire na mathoma magĩthiĩ nginya university angĩ me mũrĩmo me America London na nginya South Africa mwathikĩrĩria okorwo nĩ ciana citũ rĩ ciathire gĩthiĩ nginya university ta rĩu ciana citũ kũrĩa USIU kũrĩa gwĩtagwo Strathmore cukuru nĩ mathomete rĩu ndũra expect mũndũ akorwo street-inĩ imwana irio ũrona ci harĩa street-inĩ rĩ icio ti imwana cia mũngĩkĩ icio nĩ ciana cia atumia a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩta mũndũ marĩtwa macio matirĩ na baida rĩu twagĩrĩirwo nĩ gũcaria solution ĩrĩa tũngĩteithia ciana ici citũ cirũgame na cirũgame na njĩra yagĩrĩire ndĩrenda tũhũmũke tondũ nĩ thaa igĩrĩ no mbere ĩyo rĩ nĩ ũkũgwetete ũhoro wa mũthĩgi mũthĩgi wĩna ũ thaa ici mũthĩgi wa rũrĩrĩ mũthĩgi thaa ici rĩ wĩna mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Mũigai wa Kenyatta akiumire wathani-inĩ ona umĩte wathani-inĩ arĩ ona mũthĩgi mũndũ gũtuĩka kũrĩ thirikari yoka kana kũrĩ andũ maneneha hatirĩ mũthĩgi menaguo nĩ ũrathikĩrĩria
muthigi uri na muigai wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na nikio ndirageria kumuthaitha no athikiririe kirathimo kia wathanire gitiwegwo ro uguo no mwaka ukona kirathimo gia thuri na thuri makurathime makwire riu ni twakurathimira ndenda Uhuru Muigai oke na ni ndimwitite na ni njaritie ng'ombe iria agathinjira andu turathikiririe na andu matige kuga ate Uhuru ni arandeithia toguo ndiraiguire andu a NTV makiauga hate tindauga ate Uhuru ni arandeithia ni guti Uhuru ndeithagia ni andu macangaga ciringi 2 3 4 5 andu magathie mucemanio turathikiririe na riria Uhuru akamberia kundeithia ni ngamwira turathikiririe na ni ngamwira Uhuru aranyarirwo uria ndiranyarirwo ngeiwo kuria indo ciakwa nginya mburi torwa ni ndimuiye nginya mburi Uhuru ni araiywo guku riu ri nikei tugie na thayu na tutiri na uru turenda bururi ugie thayu na andu marugame no muthigire gutie mundu wina guo maguti Kenya Uhuru ni wokarehe na turenda ka urehe riu tukiruga mwaka tukorwo na muthigi muthenya barigici haya onywa gaturo cine chairman gato okaria kari kangiuka gacai ndika tari gugu kwina kaheo kainge kwenda kanyamu kahiu kana no tumai ni twegega sawa kirehero tabe tuikiria turacokereria mwiroreri studio twina Maina wa Njenga bishop na chairman wa gikundi gegwetwo CIM ni na amani sasa foundation na henye boy ndete muno cia riri thakaga kuria ngogoyo-ini cia Kariuki wa Kerutara witagwo utheri-ini muoneku tugaga atiriri wendani ukirite gutonga wendani ukirite gutonga na mbeu ya Ngai ndiumaga haria wa mikia uki expect ni kuma ri ni ukuona mundu ugwetwo Joseph ri amenino ni ariwa nyina makiuga reke mundu utithi tukamurage magithi kumuraga na kuria ri kamwe gakiuga kiata Benjamin gakiuga atiri mundu uyu ri turakimuraga na tutiri na mbeca tutimwendie kuma thire kumwendia ri ni kwathire kuona munyaka rigo na andu aya ri ni matige kumena andu aria angi rekei andu mendane na marugama wega mende Ngai wao mende aciari ao na ciana ciao thengio turacokereria